Hamari itwa jitagwo Simon Njoroge muta dagitari na mutaramu wa mahiu okuma guko githunguri murimo wa muriru kana anthrax na kemonimoni ni murimo urehagwo ni bacteria tumetaga bacillus anthraces na bacteria no ni bacteria ikoragwo na hinya wa guikara tiriini nginyo na miaka mirongo iganona eriu iyo niwe itumaga murimo niwe inyitaga mahiu nigetha makarwara murimo uria wa muriru na ugutambia kwa bacteria no oguo ndakwira ni bacteria ngikara tiriini ihinda inene koguo riria ngombe kana nyamu yothe iguthie handu hari hihi contaminated na bacteria no nituikaga yaku ya bacteria yo na igatuika infected mostly igikorwo hihi ina takarondo oguo kana kindu takiu nyamu iria nyitagwo ni murimu wa muriru reke njuge basically gutire kindu gitanyitagwo ni murimu wa muriru nginya mundu thina wa murimu wa muriru ni ati nduri incubation period iyo kana ihinda ria gweterera ati ngombe ni arwara umietere ciumia igiri kana ithatu nigetha wone symptoms tondu kiria murimu wa muriru wikaga ni undu wa bacteria no gukorwo ina hinya muno ri riria ya ataki nyamu nyamu iyo ndigiaga na ihinda riu ya kuonania symptoms cio no kaingi ngombe ici igikua kana riria yatuika very affected ringi ni ukuona nyamu iyo ni yanjiriria kuruta thakame na orifices tuciitaga orifices kana ringi maniuru maitho na guku thutha to maundu ta tuu no riu nyamu ino agikorwo ni yuma strong muno ri ringi ni gugikinyirira kuonania signs kana dariri yanjagia kuimba ciande na ngingo na tumaundu ta tuu no riu icio ti kaingi ti maita maingi igikinyagirira ngombe mahiu makinyaga hau to kaingi yacinyita citirikagia citithiaga kahinda kanene itakuite murimu uyu ni wega andu mamenye ati bacteria ino ni bacteria ikoragwo na lifespan nene muno nyanjiririe hau to uyu ni njira njega ya kugitira koguo riria ngombe yaku yanyitwo ni muriru ni advisable ngombe iyo ndukamitumure iwo wakiona tumaundu tuu tariu kura thakame maniuru na kuria kungi ndwagirirwo ni gutumura ngombe iyo wandavaicagwo wenje irima iriku wega ugathika ngombe iyo nigetha bacteria iria ndikanacoke kumira igitange ngombe ici ingi njira iria njega na iritikiritio ya kugitira murimu uyu ni through vaccinations kaa guthecwo kwa njanjo na thirikari itu ni njega tondu ni iteithagiriria arimi kumahe vaccines ici koguo no advice murimi riria ndagitari wa thirikari aroka guguthecera ngombe murimu wa muriru please itikagirai mamuthecere tondu iyo noyo njira iria ya guthondeka ya kurigiriria murimu uyu tondu riria wanyita mahiu maku ndukoragwo na ndawa na ni urehaga hathara nene muno murimu wa foot and mouth kaa murimu wa guku twitaga murimu wa maguru na kanua ni murimu wa virus na riu virus ino ya murimu uyu cikoragwo ci virus mitheba itandatu kana mugwanja koguo ni irakuonia ati ti undu ati ungihota gukaunta to ungithondeka virus ino ino ingi no icoke iyumire cikoragwo ci serotypes tuciitaga serotypes na githungu na riu virus ici ri onacio ni ikoragwo na hinya ucio wa guikara ihinda inene na thina wa murimu wa foot and mouth ni ati no utambe na njira nene muno gwa kahinda kanini to ta riu ta ithuo guo twi haha kungikorwo kuma na ngombe guku ina murimu ucio kobokobo ici citu ni njiganu ciutware kundu kungi kuranga guku tu ni kuiganu tutware murimu ucio kundu kungi koguo ni murimu utambaga na njira nene muno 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 kaingi ngombe cia murimu wa foot and mouth cienjagiriria na the most common sign ka iria andu monaga guku ni ukuona ngombe ni yanjia guitaruta muno na ngombe ni ihana dal and then ukona ni yanjia kuomboka andu aria mahotaga kurora ni monaga ni yanjia kuomboka kanua ikanjiriria guthua and eventually ukona ngombe iyo ni yahurika muno tondu ndingiria kindu ndirahota nginya kumeria mata na nginya ona guthie no thina na ni igia ironda muno maguru na kanua reke njuge murimu wa foot and mouth titaguo murimu wa anthrax tondu murimu wa foot and mouth ni ukoragwo wi manageable hanini no bado no ukoragwo wi na kiria economic importance tondu no gitumaga ngombe nyingi muno igikue na murimu wa foot and mouth ona treatment yayo ikoragwo igoro muno na ti guaranteed tondu ngombe iyo ni igubatara subsequent treatments kaa gubuatirirwo maita maingi na riu na no ibuatirirwo uguo na icoke ikue riu njira njega ya kugiriria murimu uyu no njira ya guthecwo njanjo arimi aingi ta riu guku ni maregaga guthecerwo akauga ngombe yake indume na ndiguthecwo tondu ni ikuhuna no ni wega ukiera mutaramu ucio ngombe yaku indume nigetha akamimenyerera riria aramitheca no ti wega gutigaga ngombe iyo itari thece tondu inginyita murimu ucio no ikugwatirio na ici ingi